Nĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩa ũrĩithi kĩrĩa Francis Mwangi arĩkĩtie kũingĩra, na rĩu nĩ ũmwe wa arĩmi atare arĩa maratara umithio mũnene. Mwangi rĩu nĩ ũmwe wa arĩa marekĩrĩra kũhe ng'ombe ciao irio muthemba mweru wa muhia, ũrĩa ũrakũrĩkana ta sorghum dual purpose, na koiga akoretwo akĩhonokia mbeca nyingĩ hamwe na kuongerera umithio wa maciaro ma mahiũ make. I can recommend sorghum more than anything else. One, because of its nutritional value, and again because of the volumes you get. You get more tonnage than when you use any other type of silage. In terms of production, it increased the production when you feed on sorghum silage or sorghum direct from the farm. I get better results. Augite mumera uyu thutha wa kuhandwo, murimi ni arahota kugetha imera-inĩ ithatu kirumanĩrĩrio. Ũmũthĩ ũyũ Mwangi ena ng'ombe 15 cia iria, na nĩ arĩkĩtie kũhanda mũmera ũyũ mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 4, na koiga arĩ na itanya rĩa kũhanda mĩgũnda-inĩ ĩngĩ mĩingĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka silage na nĩguo kwĩigĩra mũthithũ wa kũigana. So I started with only quarter acre and I saw that it was doing well. Then I increased the acreage to 4 acres. I found a lot of advantage with the sorghum, because within a year, the 12 months, when I used to only have 1 harvest for the maize, I could do 3 harvests. Mũmera ũyũ ũthundũrĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrĩmi rwa gũtabania ũthuthuria wa mĩmera rwa Kalo, na ũrongoreirie gũthaitĩra arĩmi kumana na wagi wa mahuti ũrĩa ũrehagwo nĩ kũgarũrũka kwa rĩera na gũtiga arĩmi mahacĩkĩte. We have 5 varieties which we can use as fodders. These are being supplied. We give seeds to farmers, and then now there is more demand that we open up more areas where this crop can be used. Kwa ihinda rĩtanyiheire mĩeri 3, bũrũri wa Kenya nĩ ũrahobanĩirio nĩ kĩng'ũki kĩnene kĩa ng'aragu kumana na wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie arĩmi gũthiĩ hathara nene. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.